akigerera mai iguru ciamona tondu kwari kindu thaa kenda cio tuku gugikirũrũka ri makiuga ino ni daimon ngomeroka Fita akiuria atiriri no akiuga kimwita Jesu muru wa Ngai akimwira angikorwo ni akimwira tiga igwetigira ni nie akimwira ukorwo ni we Jesu muru wa Daudi njira njuke yes Fita akirwo oka ugerio mai-ini o maya oka ndiciragia rugamite ta gatarukario hari Fita agigiukira atana kinya ri mathangania namo ri makimuingira kimwana haya kuria huburu mai makiambia kugia mianya ikiuga atiriri Jesu muru wa Ngai onokia mbaconi njiguira tha akimwira niki wina witikio munini niki kiratumogie na witikio munini ukumitio haria woka kugwira haha uguo niguo andu aitu aingi twikaga ukambiriria kaundu ugacoka mathangania magakuihura ukambia gutara tuge ni gabiacara ni wakambiriria wendia wega na kanyita ugacoka ugeciria urendetie tondu ni thoko kana andu aingi ugacoka ukiroko na gutiri andu mathangania makaikira na nongu andu maimbagia mendanite mendanite ona mutirakoana mathangania makaingira akambiriria kugia na njiri akambia kugia na njiri no riu ri wega wa Ngai ni ati ni aheanaga kamwihoko gakuga atiriri Yesu muru wa Ngai njiguira oh yes no riu thina witu koragwo wiriri wambagia kurora nurandoga one nurathiira anga gwitu ni kurathiururukwo ni mundu utuku enui ukambia gukorona maundu maingi handu hagwita no kindu kimwe tu Yesu muru wa Ngai njiguira niguo ugakiura makiria ugakihofokerera makiria mathina magakigiho kuingiha ihoya aria kwa muthenya wa muthiri ni twitikire kuga Jesu muru wa Ngai atuiguire amen tondu twana shanga kuraya na tutire tuona kihonia Yesu muru wa Ngai tuiguire arogituiguira tha mwathani nawe ugie na witikio wage mathangania ni tondu twakigie na mathangania no ri maundu maitu maraga guthikinyanira niguo koguo mwiro rucini rwa umuthi gutiramakania ni maundu mariku hallelujah gutiramakania ni kirima kiriku twakigwa etana nake mwathani ni agukuiguira oh yes hallelujah koguo tutigambe twitane nigetha tukorwo tukimenya maria mangi maragithie na mbere kumwira Jesu muru wa Ngai tuiguire oh yes thai thathia Ngai thai thathia Ngai ni twagutia mwathani ni tondu wa matha maingi ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi no aturuta kugia na witikio tuteithie kwaga mathangania thiini witu ni tondu gutiri undu utahotekaga hariwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu umuthi twegwatira uhotani twegwatira gwitikia na kwigwatira thiini wa ritwa ria Jesu tuhatokiwa thai thathia Ngai thai amen Jesus amen such a wonderful prayer kabisa hallelujah yes otherwise ito ndage kutwara na kuria thi ya kiroho na maundu ma witikio naguo guku andu mareka atia riu ri guku maundu maria mekirirwo ritu muno muthiri muhuro wario guku muhuro uyu wario wari ni uhoro wigie andu no marathi na mbere kunyitwo ni covid oi mwathani wa muthia muni mundu mutiku muno gwitwo Bishop Muheria ala yes ni akorirwa akiuge na dalili cia murimu uyu na arakorwo agiuria Kenyans na etikia makorwo makimuhoera oh my god Bishop Muheria yes ni murwaru thibitari no ni athuri aria megitio kingi muno matingikorwo magika icio sarakasi icio no menye nini makaga hindi ria andu maroiga atianga ni micemanio irageria kugirio ni uteti ni mbeca irethwo andu taya ni athuri matangihenania uguo ni wega andu makorwo makimenyerera o haria mundu ari ni tondu kwirigiriria ni kwigita ni kwega gukira kuhonia uhoro wigi Nairobi no kurathie na mbere na ngucanio ngwiciria tondu twina Erachi umuthi tukuhuti uhoro wa Nairobi hanini Erachi guku wonderful wa mutumia mwega ucio ni tuko tukiaria nake no Nairobi uri ratarie kavere riu guku ni taradani na no Nairobi koguo Nairobi ni tuko tukiaria wa maitho ti wa ruthiomi wa maitho ti wa ruthiomi reke tuonage nigetha tukamenya atiriri
uyu araruta wira uri kari kiena kio gwitu Nyandarua gutari. Yes, by the way. Na Nyandarua tina andu igitana Nairobi. Kana Nairobi ni kana kuhana gatia. Ikitugia tiriri no utongoria tondu ona to nginya wiki ati kiundu thini wa kaunti yothe no wikiro kaundu kanini hau nja hau uguo we andu ma notice kaundu ureka uso ni kuri riu ndie ka uyu muthuri eko kireho gwitu Nyandarua uyu badi Wangeci badi we ko nginya Nairobi ndarendo ri kai huru atangituiguira tha turehere badi amure Wangeci ima gavana nake ndia kuga mali cito itige guthikwo mamwathani kuirwo mathanduku ngai ni gukwagira by the way ndiretha gavana tuko twina kisha ikuhi nigetha tukorwo tukiaraniria na tukorwo tugikimenya reke ari uka tucokerie ciu ni kikiriaga kiria kingi thiini wa Nyandarua wa gwitu tukorwo tugiethana nake ice ndaira tari kuraihu na tukorwo tukiaraniria thiini wa ni guka ni tondu ni akwirire ni kigiethire na mbere tondu akiri na uigiririki munene wa kwariria andu a Nyandarua ri ni guka amukiaria na king'ori uyu king'ori uyu haha okuo kiria rori ni turutaga nake uyu mundu wa kamera kwanza kuma riria king'ori uyu wa kamera kwa kuma rori ri tondu kwa gutie fani kuru piu ni akamire kwenja nderu augire gwikata riri augire gwikata mundu uyu wenjirwo kiria uri gutako igwa mwere gwikara toko igwa mwere hao ndiruriye nginya henda rori hagekirwo kiria hagekirwo bara nira mikana ni nginya mara muguo yani tumahiga ondire ndoite king'ori umurie ni tugukorwo tukienjera mathina ma Nyandarua tumenye niki kiraria kiria elachi nake Maina kairitu kau kangirithi andu mana korwo kairitu kau kana nyitirira youth fund youth fund geto juri wa weru ni ananyitirira maofici matiganite na gathurwo ta mutongoria wa UD icigo kia Mount Kenya na koguo ni atumia mena uigiriki olache nake ni mutumia wanakorwo thiini wa utongoria ni mutumia jamba na ni egukorwo agitwira maundu maingi oguo maundu macio wakiuga ma utongoria noguo tugo tugikiarania na utongoria ucio tugo tugikiarania na nigetha tumenye uria maundu marathi no tukwaria horo wigie BBI ni tondu kuratwikire gutire na kanya kangi mirango ni mihinge kuma muthenya wa rucio ni kuruguria mutaratara wa kungania irore koguo na marenda kungania irore na ti milioni 1 kuma milioni 4 nigetha muone andu ni marenda BBI nigo atongoria marakiugire ndero atiriri ni elati akitwari akitukitondo acemania na hau tukihakoshoka anjira reke nguire ni ndio ya andu agwitu niki marenda no yarati ni gukokite na guku gwitu na niyo igikuyu ni umwe witu anyway aikitio ni umwe witu tu arauga atiriri ni aratuiguira tha muno riria turaregana na maundu maria mararehwo gwitu tukiongererwo constituency na ni mbeca ciguka gwitu nigetha CDF ya ndanduke kwanyu tondu yagayukanio constituency cia muongererwo ri ithe tikuga ni tukuongererwo kigina agakiuga riu ri ni hegukorwo he thoni nene muno tondu no ikuhituka tondu kabira icio ingi ciothe itire na thina ni iramienda na inyuĩ mwaheo irio muga mutikwenda muri ahotu it will be very unfortunate tukwarana na no mukiarie nginya hindi iyo ingi no na kanitha no yaregete hindi iyo ingi na maundu no makihitukire ngai witu agituhe kiria kiagirire uhoro wa mamuno makiria na ndo mundu akiaria undu wa kureka kana gwitikira akorwo ari na uma wa uri areka no ndareka uguo nigetha guthimana icoka cia uteti ni tondu Wanjiku no uyu ukoragwo ari na thina angikorwo Wanjiku ni eguteithika niguo reke tutigane maundu macio make riu ri tutikarokorwo tukiruga kuria tukikiuga andu aria marwarite o undu umwe na Bishop Muheria mahone na ihenya na andu aria maraigua uru na ngai wa muoyo amahonie na ithui tugitirwo ni mwathani tondu no twigitire muno na tukorwo ni tukurwara no ngai witu ni ari tha nyingi arotugitira ithuothe tuthie na nigetha turore COVID-19 statistics reitarie na ke mundu gwitu Kihumo Maina maikare thi na atongoria na nigetha materete na marunge ingi ciegi utongoria ndugathie haraya.
What a wonderful day. Gakuririkania ati Ngai ni akwendete no atige mathangania tondu mathangania ni mari gukora ni uri ikio irima matuku maku mathirite utari ona kini undu wa mathangania. Ndakwirire maundu ma Ngai matitukanagio, mawatho ma Ngai matitukanagio. Ndungihoya ati nigetha wone wongagirirwo tondu kuongererwo kana kuheo kwiragwo atiriri heana na ni ukuheo. Na mundu uria munene kwanza nikio wonaga mundu uria utari mukia githie na mbere na gukia tondu Ngai ndathiaga kuhoya itonga, Ngai athiaga kuhoya andu aria matari nacio. Kiu kinini na nikio thire guthikwo kwi mutumia wa ndigwa na ari na kamutu kanini muno na ni njui kwari andu mari na hostess na mitumi ingi na bado ku no athire kwa mutumia wa ndigwa tondu niwe wari na kanini nigetha aruthiririe tondu nowe wafatarite muno one kana no aheane kau kanini. Heanaga kiria kinini wina kio Ngai ongerere. Farmhold Ventures Limited magagithie na mbere na kuga ni maragwitira Sunrise Garden matu farafraini ya Kivandini Masinga bypass ehutetie rami buroti ici ni cia muigana wa 8 of an acre na marendia 179,000 na urariha deposit ya 50,000 icio ingi ukariha kahora gwa kahinda ka mieri 12. Just imagine ni mugundo uriku wana heo rihe in 12 months. Riuri magakwira atiriri ni matwaraga andu kuona mugunda muthenya wa Wednesday na Saturday na ni undu wa horo makiria ndire macerere kuria Ruiro Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Kana hore thimu ici 0700670220 0700670220 kana 0700667922. Farmhold Ventures Limited, guiding you. Gakuririkania ni ndukana njiri angake mugunda ngawathire naku maundu na thirikari ya Jubilee ni araithi ni atumikire maundu mahuthe. Tathiwetie photocopy ya title ya mugunda uyu ndatangathai uthi wike search thiini wa account cia office ucio mugunda uri nigetha wone mugunda kana ni mwega kana ti mwega. Na ndigwiciria Farmhold Ventures mena thina wa gutukunengera title deed. Take your time. Na tukoro tugethi thiini wa COVID-19 na ihenya tondirona aheshimiwa ni maikarire na nigetha mwarinirie gugutwara ona ihenya tuna nigetha tuone uria namba thiini wa ministry ya ugima wa mwiri irauga ni ati thutha wa mathaa 20 na mana rungu rwa mathaa 20 na mana andu 955 ni maronekire mena murimu wa COVID-19 kumana na sample iria irakorirwo igithimwo ya andu 5,559 ni kuonania no irathie kihua huite Ngai no arogocwo. Na andu acio aria marakirwarire maragikorwo makiongenererio na marakinya andu aria marwarite bururi-ini 71,729 na mbere ya andu makonfamitwo kana magekirwo kirore mena murimu wa COVID-19. Andu aria mathimitwo bururi-ini ngakuririkania twina mamilioni ma andu koguo gwati uri ukuona no uratherema thirikari ihotete guthima tu andu 798 andu 585 just that. Koguo ni kuonania ugwati waya gukorwo wi munene makiria tondu angikorwo thirikari itu irahota guthima acio ri ni urakiona turi milioni cigana andu 893 thiini wa andu acio 925 aria maronekanire gukorwo na murimu ucio wa COVID. Andu 893 ni a Kenya, andu 32 ni akuma bururi wa nja cia itoka cia Kenya. Na tukirora distribution kana uria kesi icio iragairwo kumana na counties, Nairobi of course niyo ikoragwo tongoretie andu 358, Kiambu 102, Mombasa 59, Nakuru 39, Nyeri 39, Machakos 32, Busia 32, Githumo 29, Kilifi 28, Kajiado 25, Siaya 23, Meru 20, Laikipia 20, Githii 15, Uasin Gishu 14, Bungoma 13, Baringo 12, Nyamira 10, Bukeda na Vihiga 9. Tugithie na mbere nigetha turore andu acia ngira muni 8, Tharakanithi 7, Makueni ni 5, Thamburu 3, Kericho 2, acia angi kuu kungi Kakamega, Murang'a ni 2, Kirinyaga, Kware, West Pokot, Garissa, Bomet, Migori, Trans Nzoia na Turkana ni umwe. Na tukirora andu arwaru 10,000 na arwaru 18 ni makoretwo makihona murimu ucio Ngai arogocwo.
arwaru magana manana ma 50 makahonera kuma mĩciĩ kwao kuria marathiaga na mbere na kwirigita makirũthagĩrĩrio nĩ thirikari andũ mwe na andũ igana rĩmwe rĩa 68 na gũkorwo makihonera na kurekererio kuma thibitarĩ ngũrani. Andũ arĩa mahonetio othe Ngai arogocwo nĩ andũ 47,000 andũ 262. Ohoro wa kĩeha nĩ atĩ rungu rwa mathaa 24, oh my god, andũ 15 nĩ marahurũkire kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 maroma makwega kuraga. Ngai witũ arotũgitĩra. Na andũ rĩu arĩa makuĩte gũkũ gwitũ Kenya nĩ andũ 1,302. Na rĩu gũkũ gwa Kameme TV o hamwe nani ona ministry ya ugima wa mwiri magathie na mbere na kuhe pole kuri family iria irathie na mbere na gukorwo makiomboleza kana magicakaya ikuũ cia endwa ao. Ni gwithamba moko na gukorwo gikira mask na kwaga guthie kuria kwina andu aingi. Muno muno uri ugitagira andu ni Ngai tondu onacio gutiri mundu wokiritie arware na akue. Ngai witu arotuiguira tha na bururi witu. Ndugathie haraya ni turacokereria, ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Njitagwo Wangeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua. Runyitoge ni muno makiria wiko igugu wake menya riu ni kuonanira njongwa na atongori aria marekete gukinya thini wa studio cito anigetha tukorwo tugikimenya maria mekireirwo uritu rucini.